wira wa gwaka na cuma kwa karangi ona gutura indo ta ici ciithutha wakwa kaingĩ na kaingĩ nĩ wĩra ũkoragwo ũgiritanĩtio na arũme no nĩ kũrĩ atumia kana airĩtu maugĩte no nginya marute wĩra ũyũ thengia moritũ marĩa makoragwo kuo na mũthenya wa ũmũthĩ tũracamania na Njeri gũkũ mwena wa gaciĩ atũmenyithie ũrĩa anjĩrĩirie wĩra ũyũ na hihi wĩra ũyũ makinyanĩtie naguo twende ũtũtarĩrie kana twambĩrĩrie wega na rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte nĩtagwo Njeri na nduta wĩra wa kũhaka rangi hihi nĩkĩĩ gĩatũmire wĩcirie kwambĩrĩria wĩra ũyũ ndanjĩrĩirie wĩra ũyũ wa kũhaka rangi 2011 nĩgwetha ndethete mawĩra maingĩ ngaga ngĩciria gũtirĩ gũcagũra wĩra ngĩciria no ndute wĩra wothe ũrĩa ũronekana ndimakagio nĩ kũrora nĩ andũ tondũ wĩra ũyũ nĩ ũtũmaga ndĩ na nyue na ciana ciakwa cikare maica mega na haha nĩ gũthiĩ wathiire ũgĩthomera wĩra ũyũ wa kũhaka rangi na hihi na gũtura indo iciĩ kana no gũkaga ũkire ũgĩthomera wĩra ũyũ haha ndierutĩte kothi ĩyo yothe ngĩũka haha ndokire o kũrora tu ũrĩa andũ mekaga na ngĩrutwo tu gũtukania marangi hihi nĩ moritũ ta marĩkũ ũcemanagia namo rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ ũyũ wĩra ũrĩa tũĩ kaingĩ na kaingĩ ũrutagwo nĩ arũme moritũ nĩ maingĩ wĩra-inĩ ũyũ tondũ nĩ herimwo ũkũreherwo kĩndũ kĩnene wĩra ũhake rangi na no nginya ũhaice igũrũ ngathĩ igũrũ no haha ũrutagĩra wĩra kana hihi ona customer no oke agwĩte ũthiĩ ũmũhakĩre rangi gwake kana moritũ macio wega wa wĩra ũyũ ũndũ ũmwe ti hĩndĩ ũkaga mbeca na wĩra ũyũ nĩ ũtũmaga ũmenyane na andũ aingĩ ta rĩu nĩ nyuma haha ngathiĩ kũruta runda ngathiĩ kĩrĩrĩcua ngathiĩ ngamenyana na andũ makanjĩtĩra ona thiĩ ndĩmahakĩre na kũu nja nĩ ta wĩra ũrĩkũ ũngiuga wanaruta mũno mũno mũritũ haha wĩra ũrĩa mũritũ mũno haha ndĩ haha nĩ kũhũra sandpaper kũhũra bira gũthugua bira kwainamĩrĩra nginya ũkaigua nĩ ũnogete biũ mũgongo na moko hihi ciana ciaku kana andũ anyu nĩ moĩ wĩra ũrĩa ũrutaga ciana ciakwa nĩcio wĩra ũrĩa ndutaga na nĩ cikenagĩra tondũ nĩcio cirĩ nĩguo cirĩaga hihi mweri mwega ũthũkũmĩte wee ũngĩthũkũmata mbeca ciaku ũrĩa igĩrĩ mweri mwega thũkũmĩte biũ no thũkũme ta ngiri ikũmi na inya hau hihi nĩ ta maũndũ marĩkũ ũhotete gũkinyanĩria wĩ wĩra-inĩ ũyũ wĩra ũyũ niĩ nĩ hotete kũingĩra my brother nduka endagia rĩu nĩ nyonete maciaro mao na bado no ndĩratarajia maũndũ mangĩ manene marĩa ingĩhota gwĩka hihi Njeri witũ thutha wa mĩaka ta ĩtano ũreyona wĩha thutha mĩaka ĩtano ndĩrenda ngai andeithie hote kũiga hardware hote kwendagia cuma marangi tape mesha ciothe tondũ nĩ ndĩciũĩ hihi kũrĩa atumia maikaraga mĩciĩ makauga matirĩ na wĩra rĩngĩ mũtumia agatindo mũciĩ na we nĩ ũraruta wĩra ũyũ hihi ũngĩ advice andũ acio atĩa niĩ kĩrĩa ingĩmera nĩ maume nyũmba na matigacagũre wĩra wĩra ũrĩa wonekana kana nĩ wagĩko kana kĩ so long as nĩ wana mbeca ũkaruta wĩra ũcio tondũ mbeca citirĩ wĩra wagĩko citirĩ wĩra mũritũ bata wona mbeca nĩ ũgũtũmĩra mahũthĩro maku na rĩu no njarĩrie yuthi ndĩmere matigauge gũtirĩ wĩra tondũ wĩra wĩkuo thĩna nĩ gũcagũra wĩra angĩ nĩ athomu no marenda mawĩra ma ofici marĩa gũtarĩ no njĩre mũyuthi wothe harĩa arĩ arute wĩra ũrĩa ũroneka bata nĩ arute wĩra one mbeca one mũgate wa o mũthenya niĩ ndĩ mwĩhang'ĩri na nĩ ngenagĩra wĩra ũyũ ndutaga na no advice andũ angĩ magerie kũruta wĩra o wothe ũrĩa ũngĩoneka mũndũ wakuga atĩ bũrũri-inĩ gũtirĩ na wĩra ũcio no mũndũ ũrenyarara na akaga gwenda kwĩrutĩra wĩra na moko make gĩtũmi Njeri nĩ arĩkia gũtuonia atĩ ena burashi na rangi we gwake no ethũkũmĩre ahote gũthũkũmĩra ciana ciake na ahote gũteithia nginya andũ arĩa makoragwo marĩ hakuhĩ nake ti itherũ kwĩhang'ĩra kwĩ bata na wĩra nĩ wĩra ngĩribotera Inooro TV tabarĩra ya mwĩhang'ĩri gĩcagwo Ken wakwa